ona ndireciria tino mwe undu arekaga to kumanika ndi ndiramenya ni biacara riko yarahura kana ena mundu no ngatumitwo ni kambuni fulani akorwo kwina ndawa irarorio through sex ni mundu tama magwikika kiundu ta giki ni weird no ngumirimu ya idiokire ni mundu mwagathia gekirwo ndawa gacoka gakoma na andu kwina murimu urenda gutestwo no kugerera maraya macio ahikia ciothe marorwo muno mamake he kindu kirarorio na gikanengerwo murace to no tari thoni na ndari guoya no kuru he ndawa anyuite riu acoke ciumire njira iyo cigere spam ini kugwatia andu gutest ci thiini wa miri andu he no ndurarorio na ndawa iyo gukorwo ekore epidemic hindi ingi muhaicire cira haica ndoru kihinyia rutitie West Africa na ndanaigania hikire athie Nigeria ndanararo gutandu bara hi how you doing na gakwonia na akakore na hinya ucio atia ati uri ona ndaraga hinya wa gukoma na andu kena kari ndego ya muthemba gani ni maheni kwina ndawa araroria ucio vision ni fulani something is not right somewhere na thutha wa miaka ni tukaigua murimu mweru kumira this is unusual ona ni akire gudira igajari wadirangu he no ndu ni ndathikire ndina woya na njira iyo ati ya gukoma tuto gukoma ti undu mundu your body is your choice uri enda gukoma nake gukoma na ngui uthi ukometwo nawe guo ona maretwo bara oka arathire nginya kanitha kwa mwai arakua muhiki arathie arakoma nake na aratigania make sure andu ani amanika nikio ndio ndu cio ti wa kawaida akukore bara ona ndu magicemanagia ni hoyo na ngari iguru na magagithima okorwo ni biacara magakirihania matirarihwo ni andu mararogotwo makero hi ni getho onanio reke nyanga kuri andu cheap kana kuri aragererai ona ti cheap ndu matiringagwo itheru meri matathiete makoyo juju akandika 15 minutes later ero jingina okana rumu aratigania mamaka niki ani niki aramekira ni getha kindu kiu no nginya mukamaka andu acio in another 10 years kana in another 5 years germs ikoro ya degenerate mwiri he murimu fulani he kindu arapass tondu renda mubira ni arauga maramuhe uguo mundu ucio ti wa kawaida na ndo ena ndawa nacio akuria kunyitirwo bagi ciake irorwo na information yake yothe yoyo tondu yo ndugutire thina ni ati ngui ciothe itiraumira niki mareru kana thire ati kumarahe kana maracoka makonio ndawa iria mekirwo kana kiria mari ya ringi he undu mara promise kana magacainithio maratathi to gutie mundu ura come forward ngene aripirwo kana ni aforcirwo tondu baramenya ni recordire recording ciothe rio gukenete we no wona muthungu nie ndinoya na njira iyo mirimu ino yothe no igua tukirwo twe deplorable ni muraririkana mundu ura uka Kenya kumuhe milioni cia mbia na foundation ciake ni umwe wa group ici ciothe ituika kule Africa mekuninwo Africa mirimu ino yothe thondeka ni getha kanina mundu muiru na ni muraiguire hindi ingi tukitwo deplorable tutigire tuigagirira metha-ini tubatie kuninwo in another 20 years gukorwo gutanira mundu muiru thiini wa thi maninitwo koguo gutire germs itangiturwo negererio mundu mweru tondu iyo ni weakness ya mundu muiru turetirwo deplorable muthenya ungi na mundu ucio roka Kenya na atura mbia na we ningi ngawa muthondekere foundation mbea ciothe cia mafertilizer ciana kuci indo ciothe cia guthukangia genetics indo ciothe GM irehwo Kenya igeragira andu-ini icio kaikaneanwo uria ndamwirie fertilizer yokite through uria ningi ni kuroirwo mwiritu anga kiti the actress anga u na kera nayo mbea cigana na aretwo macemania ngako hindi ingi senetwo Wanjiru wa Cege indo iria ikuhetukio guku thinyu murigana no foundation ni ndu mareka na indo iria ikuneanwo irio kana maritwa ma andu acio na container cia ati ni cia guteithia na indo mukuria miaka ingi iroko na mitu ino yokire ina bleach thiini ina chemical mutamenyaga ni ndu muraria murigana indo cia kuheo ni njega muno iria ifio mundu wa kuheo ona mukiuga muthiri kabangi kuwa mbere ona tahetwo mutu ucio tondu nginya mutio ni kimurarorio na inyui tiri kindu gia tuhu thiini wa thi no cio ngihingura kambuni henaga indo free nonsense